Nancy wa Ngari Kariuki ni muikari wa Rwaka thiini wa kaunti ya Kiambu kuria akoretwo agiikara na mwari wa nyina niwe Njeri Kariuki. Athiaga na mbere na mihango yake o ta mutugo mwaka wa 2013 riria aiguire nyondo yake ri na thiina na akiguthuka thibitari. Ndaiguire nyondo inyimbu ngithii kwi ndagitari, ndagitari akinduma agakani magithii maika sample ho magucege na sindano ma agakani mationire murimu. Ndacoka rizoti kwi ndagitari akinjira atiriri tutigukira akinduma mata murimu kionekagira mata onde kanina mata ngicokia rizoti kwi ndagitari, ndagitari akinjira atanamba gwika undu wothe akamba kunduma test ya githuri nigetha I make sure murimu ndutambite akinduma test cia githuri ngicoka na rizoti kuri we akinjira ndutambite akinjira riu the next thing to do ni kama mastectomy. Nyondo yake ya mwena worio ni yari na kansa na ni yarutirwo na agicokereria mihango yake ari na mane oimanwo na murimu ucio kaimana. Ona kuhana oro uguo thutha wake gucoka clinic thutha wa mieri itandatu erirwo kansa yake ni itheremete. Clinic iyo ingi yari ya Dithemba, iyo ya Dithemba niyo ndacokire agithii akinduma test o iria ndekitwo na ya githuri. Ni uko mucokire rizoti anjiriria atiriri murimu riu wi githuri. That was very devastating tondu ni waigua ni nderitwo hatiri ona hindi ya sajari hatiari ngiajia kimotherapy hatiari riu ni ndarikia kimotherapy ndarikia radiotherapy na ndaheo clean bill of health na ndainuka after 6 months ndacoka na ni manjira murimu riu wi githuri. Ni ajirie kwamukira urigitani thibitari-ini nene ya Kenyatta no murimu ucio ni wathire na mbere na guthegea. Ni ndathire kemotherapy ya mbere na ni ndathire kemotherapy ya keri na o uria kemotherapy irathii haicite noguo naguo thogoro thiagwo haicite na riu ino ni ya gatatu na irenda milioni ithathatu. Riwe kubatara guthii na mbere na urigitani uria agiriirwo ni kwanjia mweri muhituku no ndari arajia urigitani ucio kumana na thogora wa iguru wa urigitani. Ekubatara muigana wa ciringi milioni ithathatu niguo ahitukire kemotherapy kana urigitani wa kunywa dawa na radiotherapy kuria hari harwaru hacinagwo na macini. Ii niki mundu angika niguo athemane na kansa ya nyondo. Mundu agiriire kwirora nyondo na kaingi tugaga mundu erore at least lita rimwe kwa mweri thikũ ta igĩrĩ ũguo thutha wa kahinda ga atumia. Mũndũ eroraga nyondo amenyere ũrĩa nyondo yake ĩkoragwo ĩhuana, angĩigua ũndũ ũcenjetie-rĩ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Nĩ harĩ maũndũ mangĩ marĩa mangĩtũma mũtumia amenye arĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ kansa ya nyondo? Mũndũ agakorwo akĩruta ta thakame harĩ iria riumagĩra, ngothi ĩgacenjia, ĩngĩ mũndũ akaimba njegeke, na ĩngĩkorwo ĩikarĩte mũno rĩ kũrĩ andũ magĩaga na kĩronda nyondo-inĩ. Kũrĩ kansa nini ciũkaga tarĩ ihũha rĩ thĩinĩ wa nyondo, no rĩgĩthiĩ kũrutwo rĩ ĩkoneka nĩ kansa. Kũringana na ndagĩtarĩ wa kansa nĩwe Bernard Ndung'u, atumia aingĩ nĩ mahotagĩrĩrio nĩ kansa ĩno nĩ ũndũ wa gũthiĩ thibitarĩ marĩ acerere rĩrĩa mũrimũ ũcio ũkũrĩte mũno. Andũ arĩa mokaga tene biũ stage 1 nĩ 0.7%, arĩa mokaga stage 2 nĩ 18.4%. Ũguo nĩ kuga stage 3 nĩ 68, stage 4 12. That makes 8%. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa mokaga na ali ĩtakũrĩte nĩ kĩndũ 19%, arĩa mokaga ĩkũrĩte nĩ 80%. Ona kũhana oro ũguo Nancy ndarethikĩra no arathiĩ na mbere na mĩhango yake ya oro mũthenya arĩ na ma atĩ ica ikuhĩ nĩ ekũriganĩrwo nĩ kansa ĩno. Tũikaraga nake wega, rĩngĩ nĩ ngũthiĩ wĩra tondũ nĩ thiaga wĩra, ngamũkora nĩ akerire nyeni, ngamũkora nĩ akarangire, nĩ athambirie indo, marĩ ona ciana wega. No niĩ no njĩrie mũndũ ũrahĩtũkĩra mũrimũ wa kansa atĩ mũrimũ wa kansa nĩ ũhonagwo, na werwo wĩna mũrimũ wa kansa ũmũthĩ ndũnerwo gakua rũciũ. Wĩyũmĩrĩrie, ũhoe, wĩige Ngai mbere, ũthiĩ through the process ũrerwo, na Ngai nĩ gũteithia nĩ ũkũrĩkia. Andũ arĩa mokaga haha stage 1 na stage 2
haigio na murasha mania nao farafara na dungimenya tondu ni ahoni Nancy Kariuki riu ni aroria andu a wedi mwega mamuteithiriria gutagikira marihi ma thibitari kuria Kenyatta National Hospital no hoire muigo wa bururi mundu wa wedi mwega mundu gota kundeithia andeithie nigetha thie ino that line kemo No utaithiriria Nancy wa Ngari Kariuki na njira ya kumutumira kirio kuhota kuhitukira business number yake niyo ithatu ithatu inyanya ithatu imwe mugwanja na ritwa ria account ni Nancy Kariuki